Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka gũkũ gwa Gĩkũyũ Community News. Tũraria ndeto cia Evans Demathew, ũrĩa nĩ brother ya mũtigairĩ John Demathew. Nĩ eyumĩria na gũtheria ndeto iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere mũciĩ-inĩ wa mũtigairĩ John Demathew, makĩria gatagatĩ-inĩ ka Jane, ũrĩa nĩ mũirĩtu mũkũrũ wa Demathew, mũtumia mũkũrũ Sarafina na mũtumia mũnini Caroline. Njũkanĩrĩro mũciĩ-inĩ ũcio ciambĩrĩirie mweri ũyũ wa August hĩndĩ ya gũcanga mbeca cia mwana wa Jane Demathew ũrĩa wahurũkire. Na during a live interview na Karago on his Facebook page, Carol Demathew nĩ augire atĩ nĩ aingatirwo kuma mũciĩ ũrĩa maikaraga na Demathew. Ndeto Evans aregana nacio kaima na akiuga gũtirĩ mũndũ waingatirwo thutha wa Demathew gũkua. O nĩguo Evans andĩka, just to make things clear, nobody was chased out of Demathew's house. During that live interview na Karago, mũirĩtu ũrĩa mũkũrũ wa Demathew nĩwe Jane nĩ athire na mbere gũtarĩria ũrĩa agiririo kũhurũkia kana gake mũgũnda-inĩ wa baba wao, akiuga atĩ itanya rĩake rĩarĩ ahurũkie kana gake hakuhĩ na harĩa ithe ahurũkirio. Na kũringana na ndeto Evans Demathew agĩtheria ndeto ĩyo ya Jane kũgirio kũhurũkia kana mũgũnda-inĩ wa ithe, auga Jane Demathew was not denied a grave to bury his son. Sometimes we act in the moment and act in bitterness, not wanting to follow the right procedures, and just find ourselves spitting words that will later spread hatred to other people just because you were angry. Kũhetũkĩra hashtag ya Demathew Family Update, Evans auga nĩ etia mũcemanio wa late Demathew family mũthenya wa Sunday kĩambĩrĩria kĩa mweri ũkĩte wa September nĩguo gũtheria maũndũ. Nĩ athiĩ na mbere kuga atĩ sometimes when you keep quiet a lot for the sake of peace, you end up getting crucified and lies are sweeter and spread faster than the truth. I have been keeping quiet, thinking that this whole Demathew family problem will be solved silently, but in the progress, lies are created every day. Evans auga thutha wa mũcemanio nĩ makũruta ndũmĩrĩri ta family na kwerethera mũingĩ ndeto iria irĩ ciama na ndeto cia maheni iria ikoretwo igĩtambio gũkũ kwa social media. Athiĩ na mbere kuga ona angĩgeria kwaria rĩ wiki kũrĩ arĩa matakũmwĩtĩkia, no mangĩaria na mũgambo ũmwe ta family nĩ makũhota gũtheria maũndũ. Ndũgamano ĩno ĩgĩthiĩ na mbere, Sarafina ũrĩa nĩ first wife nĩ aririsire a song mũtigairĩ andĩkĩte kana arekondete arĩ muoyo, rwĩmbo rũretwo tĩ ya nyũkwa. Gũkũ second wife ũrĩa nĩ Carol akĩhingũra page ya YouTube na kwĩhe title ya mwaria wa second wife othe kũrĩa akoretwo agĩshare maũndũ marĩa arahĩtũkĩra na nĩ arashare lately tribute yake kũrĩ mũtigairĩ John Demathew. Na after Evans gwĩkĩra ndũmĩrĩri ya gũtheria maũndũ, nĩ athiĩ na mbere na ekĩra ndũmĩrĩri ĩngĩ agĩcokia kĩũria kĩa nĩkĩ marasolve all this gũkũ social media. No nĩguo Evans auga, kuna watu wanauliza mbona we are posting this on social media. Auga it is because those allegations were posted on social media na jina ya Demathew inaharibika on social media, na pia wenye wanaleta matusi they are doing it here on social media, not in the family ama kijiji chetu peke yake. So those mnaona watu wa familia wakiwa wabaya because of what you heard, it's good kila mtu sasa onge when the rest of the family is there and watu wasafishe roho pamoja. Athiĩ na mbere kuga na wapenda sana. We are hoping after mũcemanio ũyũ wa Evans family ya Demathew nĩ kũhota kwaria na mũgambo ũmwe na andũ mohanĩre nĩguo legacy ya mũtigairĩ John Demathew ĩikare ũrĩa tũmĩũĩ na tũikare tũĩ family na mũgambo ũrĩa tuonire hĩndĩ ya kũhurũkia John Demathew. Andũ nĩ makena mũno nĩ ndũmĩrĩri ĩyo ya Evans kũrĩ na mso wa Thika arauga, may God bless you always, your knowledge is recommendable, you just a blessed man, ona mũgumo wagwa idare niremeraga, you are the only patron, utaenda farm. Shiro Titi auga, this is the right way to go, but if it were for my opinion, keep family matters private. Whether the truth or lies, don't wash your dirty linen in public. Watu huku nje si ati they are so concerned, ni udaku tu. Remember your brother's song, Murimo wa Shoro Shoro.
niguo tumaga mĩciĩ iharagane. Sit down as a family, do your things and keep it family matters. Kaburu tigana na andu ona ungimathĩnjĩra no marĩ kwambithia. I think also your brother in such a situation wouldn't have gone public in family matters. No Evans niaria kuhusu ndeto ĩyo ya guthie public on social media na ugate ndeto ici ciothe itikoretwo igitambio kuria gijiji-inĩ kiao, ikoretwo igitambio guku social media na uga guku social media after mucamanio wa family social media nikuo magukorwo magitheria ndeto ici nĩ ndeto iria itukinyire guku gwa Gikuyu Community News. Thie na mbere na subscribe and make sure ni wanyitanira na ithuĩ on our next video. Guku ni gwa Gikuyu Community News, make sure no subscribe niguo kamenya gwatinda atia gwake atia na gwatuka atia tikungi ni gwa Gikuyu Community News. Subscribe.